Barabara-inĩ nene ya makutano guthii Embu mwena wa ngurubani gutire ngari ya gukua miraa ikoretwo igitikirio guthii na thibidi ya iguru kurumirira mutino uria unacungiriirio ni ngari ya gukua miraa na kuraga ciana 2 kiumia kihituku. Aikari maugite ati ngari cikoretwo igitwarwo na thibidi ya iguru makiria, undu uria ukoretwo ugicungiriria mitino. Bara ĩno mũndũ aragĩrwo mukira ngari cio kaitangĩthika hara nĩkĩ gĩtũmaga no nginya iteng'ere. Ngari kĩu ikoragwo ikuĩte kĩa bata gũkĩra muoyo wa mũndũ. Ona mũndũ agĩtwarwo kũrĩa ICU nĩ ateng'eragia guo. No twende kũmenya mũraa na mũndũ muoyo wa mũndũ nĩ ndĩkoragwo na bata. Ona ti mwana wa mbere nĩ makinyĩte ũngĩ na ũcio ndakuire thaa ici arĩ o sawa. Rĩu aikari itũra rĩrĩ tugĩte gũtĩ ngari ona ĩmwe kũgerera njĩra ĩno. Na kuona atĩ motho wa mathiko ma ciana ici nĩ mũthenya wa rũciũ Jumaine, MCA wa Tevere Peter Karenga agĩcakaga gĩkuũ gĩa ciana ici ciarĩ na kũrĩa augĩte atĩ no nginya ngari ici ciĩtĩkĩre kũnyihia thibidi hĩndĩ ĩrĩa irahetũkĩra taũni-inĩ ĩno na kwaga ũguo icenjie barabara kana mĩkuĩre ya miraa. Niĩ mwenyewe nĩ ngwĩrutĩra ta MCA na nĩ ngwĩkĩra kĩbao gĩa speed ya 40 to 50 na wona wahĩtũkia speed ĩyo ithuĩ aikari a ngũrũbani tũtigũkena, nĩ tũkuoya makinya marumu. Nake seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango ũrĩtie honge cia ũgitĩri gũtacũkĩria makinya arĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria mĩtino barabara-inĩ ĩno na mũno makĩria ngari cia miraa gũkũ akĩũria rũhonge rwa KENHA gwĩka mĩtũkĩ na gwĩkĩra mĩhĩnga na imenyithia na arĩa makwagarara matacũkĩrio makinya ma watho. Rĩu nĩ ngũiga kamera onani cia speed cia kuoyaga namba ya ngari iria irabĩtũka kũĩgakorwo kuna ngari bitukite so tumenye ngari itararugamio ni borithi ri turicietwo magaendi kuota niketha twiro bata wa borithi wa traffic no eroriku tondu tegwetekera andu itumathie na mbere na gugwa ringi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea ngurubani kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.